Itũra-inĩ rĩa Gĩtero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo Jane Wangeci ararĩma ndare mũthemba wa strawberry. Wangeci akoretwo akĩrĩma ndare ici gwa kahinda ka mĩeri 6. Arauga ndare ici iciaraga nyingĩ, ikũraga irĩ nene na nĩ hinya inyitwo nĩ mĩrimũ. Tũgethete June na July. Ona nĩ kĩndũ kĩngĩtũteithia tondũ ta hau ĩnginyĩtie nĩhotete kũrĩhĩra mwana cukuru. Ona ngeka kaũndũ kangĩ kandeithĩrĩria one ta nyũmba nĩ ndeithĩrĩirie. Ũguo tũrona nĩ kĩndũ kĩega. Oho thutha wa kũgethwo, ndare ici ikaraga makĩria ma thikũ 3 hatarĩ gũthũka, naguo mũrĩmi akoragwo na kahinda kega ga gũciendia. No Wangeci arauga ndahandaga ndare ici gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda o kĩmera nĩguo gũtigĩrĩra mũgũnda ũrĩ na ũnoru. Na ĩno nĩ itunda rĩa mbere nĩndĩrakinyĩtie kilo ta icio 20 up to 25, na nĩ itunda rĩa mbere itarĩ rakinya piki. Koguo yakinya piki ndĩrona nĩ ngũtua 100 kilo. Arĩmi magũraga mbegũ cia kũhanda na bei ya thĩ kuma gĩkundi gĩtagwo Lutheran, na kilo ya ndare magũragĩrwo kuma ciringi 120 nginyagia ciringi 150 o kilo. Mũthomithia wa arĩmi arauga ndare ici rĩmwe igomagĩrwo nĩ mũrimũ wa kũbutha irĩ mũgũnda mũno makĩria rĩrĩa kwaura. Production ya ndare ĩno ĩna raithi mũno tondũ ndare ĩno no ĩkĩrwo thumu, ndĩrabatara maũndũ mangĩ, ndĩrabatara gũtinda ũgĩkĩra mabataraitha, ĩrekĩrwo thumu, wekĩra thumu kuma hau nĩ gwĩkũria no kũrĩmĩra ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Lutheran kĩna itanya rĩa gũthomithia arĩmi aingĩ mambĩrĩrie ũrĩmi ũyũ kuona ũrĩ na ũguni mũnene. Kĩrĩa tũheaga arĩmi nĩ mathomo ma ũrĩa ũngĩkũra, tũgacoka tũkamahe mĩmera ĩrĩa mĩega tondũ tene marĩ na mũmera ũtaumaga mbegũ wega. Rĩu na tũgacoka tũkamoneria kũrĩa thoko ĩrĩ. Koguo hau nĩho tũteithanĩtie na arĩmi na mũradi ũrĩ Mathira, ũrĩ Kĩeni na ũrĩ pati ĩmwe ya Mahiga Merũ. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ gĩthomithĩtie makĩria ma arĩmi 900 kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.